Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Tumĩraga hatirĩ handũ hangĩ ũngĩkora maũndũ ta maya tiga tabarĩra-inĩ ya Kimũrĩ. Wĩra na wageria nĩ ũkũremwo. Twĩna ningĩ mũrĩmi woma na nĩ ũrathiĩ Israel. Thaa cigana? Wathiĩ Israel thikũ cigana? Thikũ 11. Koguo ndege yaku nĩ ya Chwaini. Oima no kũbanga. Ndauma haha nĩ airport. Na no ĩkaega tondũ andũ aingĩ megũthiĩ thabarĩ rĩ. Ona matingĩakinya gũkũ. Matikage gĩko. Matingĩakinya gũkũ. Ũndirikanie tũkĩrĩkia Kimũrĩ. Yes. Nĩ ngũkwĩra thabarĩ ya my brother yake ya mbere ya gũthiĩ US. Ũrĩa gwathire. Karibu sana. Karibu sana. Twĩna mũrĩmi na ndamũrora ngona nĩ mbeũ njĩthĩ. Etwo Ann Mugo. Mũrĩmi ũcio wona wa ndare strawberry. Karibu sana. Geithia eroria Kimũrĩ. Na ũkĩgeithie mzee. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Ann Mugo. Gwitũ nĩ Embu, no ngahika Ndenderu. Mũthuri wakwa etagwo Derek Ng'ang'a. Thank you for having me. Asante. Karibu sana. Ndenderu nĩ hakuhĩ na gwitũ mwe mũto. Koguo twĩ neighbors. Ndenderu ĩ hakuhĩ na Rwaka. Rwaka ukambata tũthiĩte Limuru. It's on Limuru Road. Koguo ndare nĩ ikũraga kũndũ kwĩna heho. Yes, no kwĩna ka system getagwo incubation. Kwĩna heho thaa ici production ĩkoragwo ĩthĩ. Koguo gatũmĩra tũkombe. Nona tũkirathi tũtũ twĩtagwo party cups. Kana tũcuba ũgaciĩkĩra hau thĩinĩ ĩgakũhe greenhouse effect. That is akorĩmĩte open field. Rĩu ũrĩmĩte tatwĩre wambĩrĩirie kũ? Ĩtondũ tũgĩgakinya icio na kodũ na gĩtũrehera ndare icio rĩ. Tatwĩre wambĩrĩirie atĩa ũkinyĩte kũ kwĩ thoko ka gũtirĩ thoko. Mũndũ mũnini tawe ũguo nĩ agwĩtĩkĩra kũrĩma. Na hihi ndwara matirenda ikiunĩke. Okay, thank you. Ndanjĩrĩirie twaikaraga Dubai tũgĩcira tũcoke mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo twacokete nĩgetha ona tũkĩanjie family. Rĩu ndĩ maternity leave nĩ ndaroraga TV mũno ngarora ũrĩmi ngĩciria tũburoti tũtũ maguta tũgũraga tũgwĩka atĩa nacio handũ cikare o ũguo citira add value nĩ ira need kũrehe mbeca mĩhuko-inĩ itũ handũ ikare ũguo. Rĩu ngĩka research ngĩona twĩ Dubai nĩ twanyuaga smoothie mũno cia strawberry. Mũno na ciarĩ readily available. Wathiĩ supermarket nĩ ũraciona. Nĩ twathondeka smoothie na salad mũno. Rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ, strawberry no ciĩke wega gũkũ. Ngĩanjia kũrora arĩmi arĩa mararĩma kũu. Ngĩ-visit mũthuri ũngĩ ũmwe wekaga consultancy. No anjĩtagia 400 kwanjĩrĩria. No kamũgũnda ngamũrĩha 5,000. Ũguo ngĩigua hau nĩ ndahinyĩrĩrĩka. Atĩ mbeca ciana kwanjĩrĩria? 400. Nĩguo oke akwambĩre tu. Anyenderie mbegũ na o gũka o hindoka. Oka tu mũgũnda 5,000. Ngĩona rĩu hau nĩ ta haritũha. Ngĩthiĩ na mbere ngĩthiĩ Facebook ngĩetha ngĩona mũthuri wetagwo Kibe Njoroge nĩke wanyonirie kũrĩma organic strawberry na nĩho njane yakwa yanjĩrĩirie. Ngĩthiĩ kĩrathi andũ matiĩtĩkagĩra gũthiĩ kĩrathi no ũtathiĩte kĩrathi ũkũmenya atĩa. Ndona kĩmitini nĩekĩra ngũrwe hau na ni ngoka ngona arauga areka atĩ 20,000 na ni kenjige ngũrwe. Rĩu gũthoma nĩ kĩndũ kĩa maana mũno tondũ akoro ndiathomire ona ndingĩamenyire. Ona kana ingĩokire kobie njĩke mathogothani. Tũgĩthoma niĩ na mũthuri wakwa kĩrathi mũthenya ũmwe actually yarĩ mathaa alafu kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩanjia tũgĩthiĩ tũkĩ-replicate kĩrĩa twathoma. And that is how ndajirie kũrĩma organic strawberry. Auga buroti maguta harĩ dead capital. Tondũ okay hau nĩra appreciate no ndĩrekĩra mbeca mũhuko-inĩ wakwa. Wambĩrĩria andũ haigana atĩa? Ndanjĩrĩirie actually na 110 plants. 110. Mĩmera 110. Ũkwenderio mbia cigana? Mũmera ũmwe ndagũraga ciringi 45. Kamwe ũguo. Kena kĩrĩa gakombe-inĩ ũguo custom ũguo ka thuna ti thuna. No kwĩ difference ya mĩmera ĩyo. Kwĩna ũrĩa gũkwenderia split mũkahũro na gwĩ ũrĩa gũkwenderia seedling.
Okay. Propagation. Rĩu ithuĩ nĩ gũ-propagate twathomithirio nginya gũ-propagate our own handũ ya kũgũra nyingĩ rĩmwe ũtũmĩre mbeca nyingĩ ũkanjĩrĩra na tũnini ũga-propagate ciaku. Ũguo mũrĩ biacara maita merĩ. Nĩ ũrendia ndare na mĩngũrwa. Na nĩ twĩkaga training ya andũ arĩa marenda gũthoma gwĩka organic farming. Ũgatrain andũ. Ici wagũra atĩ wagũrire mĩngũrwa igana rĩmwe rĩake? Igana rĩmwe rĩa 10. Rĩa 10. Ici ngũthiĩ handũ ta haigana atĩa? Hanini ta space ta gaka harĩa tũikarĩte. Igana rĩa 10. No menye igana rĩu rĩa 10 rĩkĩndehera mĩmera ĩngĩ 700. Ũkũruta o hau. Ngĩongerera harĩa ndendaga ngĩcoka ngĩendia ingĩ nyingĩ. No menya kamũmera ndendia 45. O kamũmera nĩ ciringi 45. Chamba wĩra nĩ mathabu ndĩrata. Nĩ ndona ina calculator gaku hau. Nĩ wega nderie mbeũ njĩthĩ to hũhi. Ĩno no ũmĩtũmĩre gũthondeka ta calculator uga mĩmera mĩngũrwa igana rĩa 10. Ndanjire na igana rĩa 45. Koguo capital yaku nĩ 4,950. Ngĩcoka ngĩgũra kĩratathi kĩa black. Training ũrĩhirio mbia cigana? 2,000. 2,000. We na mũthuri waku? 2,000 niĩ mũthuri wakwa 2,000. Koso nĩ 4,000. Koguo rĩu nĩ mũrakinya 8,000, 9,000 na upus. Mwe hau. Na rĩu gũtiga gũtheka. Rĩu hau wacoka uga nĩ wagĩa mĩngũrwa yaku ĩngĩ 700. Ngĩongerera. Ngĩongerera space ndarĩ nako. Koguo tũrĩ mbeũ njĩthĩ tia kweterera ũkorwo na ĩka 5, ĩka 1. Aje na harĩ ore naho. O makinya. Ona hau hanyu mũciĩ rĩ ũngĩkĩrũgamia vertical bags na bagi ĩmwe ĩrakua kĩrĩa mĩmera igana. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Ndĩna bata rĩu twenda gũ test business model ya haya. Mĩngũrwa ĩno igana rĩa 10 rĩ ĩrĩkũhe mbeca cigana? We ona wakĩaga gũtwĩra ciothe rĩ ĩkũhe mbia cigana? Rĩu igana rĩa 10 ndiamba nda propagate seedlings ndongerera hakwa. Koguo ndũraciarithia? Nĩ njarithĩtie. O wiki rĩrĩa kũrarĩ na warm temperature ĩraheaga kilo 8 to 10 kgs per week. O wiki? O wiki. Kilo 8 nginya kilo 10. Rĩrĩa nĩ tondũ kũragĩire mbura nene na heho cirathiĩ thĩ. Rĩu thaa ici cirahe 3-4 kgs per week. Koguo 40 kilos ya kwĩna ũrugarĩ? Kwĩna ũrugarĩ, yes. In a month? Yes. In a week? In a week is 8 to 10. Yeah. Koguo harĩ in a month? Ugaona 8 kgs per week. In a month that is 32 kgs. Ũrĩendia atĩa? 750 nĩ tondũ nĩ organic. Kĩmiti-inĩ njũĩ mathabu ndwanyitaga wega. Organic 32 times 7. Tiratũmĩra chemicals. 750. Panet ĩmwe twendagia 250. Karĩa ka 250 grams. Rĩu rĩ no ongerera 700. Igũcoka ikũhe kilo cigana? 700 tũngĩka estimate ya igana tũngĩka estimate ya 100 plants cirakũhe 8 kgs ndwĩke 7 times 700 will give you how many? Almost 50. No more than. Koguo ĩkorwo harĩ igana rĩ times ndũkĩongerera area. Ako igana cirakũhe 32 times 7. Yes. Jenga mathabu nĩ maingĩ. Times 7. Koguo na kilo 224 times 700. Jenga ngatũtiga kũmemera. Roka mbia cigana? 168 mweri. 168 mweri rĩ taruta maũndũ marĩa wĩkĩte ongorwo wĩna mũndũ wa wĩra wĩna kĩ ũgwĩtigĩria kĩ hau? Na kana nĩ ũkĩandĩkĩte Maathai akũrira akũhũra na bĩa? Kwĩna maũndũ maingĩ nĩ ũkũnid ũgũre organic fertilizer ĩrĩa twĩtaga vermi liquid. Nĩ ũkũnid kwandĩka mũndũ wa wĩra wa mũthenya tondũ nĩ ciĩ wĩra. Kũrutĩrwo ria na kĩ? Kũrutĩra ria, gũtinia mahũa, gwĩkĩra mbegũ kĩrĩa tũkombe-inĩ, no nginya ũngĩgũra neti, no nginya ũngĩgũra drips, itangi, timer tondũ rĩu ndĩ hake mũrĩ nĩ ũracihe maĩ. Rĩu no nginya ũngĩgũra automatic timer. Nĩguo rĩu mathaa makinya maĩ makehingũrĩra. No nginya ũngĩgũra neti. Nĩ ũguo. So capital yothe. Niĩ ndanjĩrĩirie na around 10,000. Tondũ ndanjĩrĩria na 110 ngĩgũra kĩratathi na nĩ nderĩmagĩra.
ithe nä ithuä twarä ndwatuĩkĩte sonko no nginya rä u no thia må gå nda even now so toto koguo nä rä u harä tondå nä wakinya rebu ä yo rä koguo mbeca iria å hå thä rä te ciä rä u hathara ndacokirie mbeca tene ngendetie matunda na ngendia seedlings kaä å rä mä te ihinda rä gana atä ndanjirie March 12 mwaka å yå 2019 ngugaga nä 2012 na nona andå no gå thaka marathaka andå maikarä ire tå higa bara andå marauga gå tirä mawä ra wanjirie na mä ngå rwa mä nyinyi må ndå å gakorwo nä å kä hä tå ka hau nä å kå igua må ndå akwä ra tå cine keni wacina må ndå keni nä ngå wä tigä ra ciringi 500 no kä å ria nä atä rä rä meciria maku magåkorwo å kä ä kå ria we mwenyewe wanjirie March mwaka å yå nä å coketie nginya capital yaku ta tå he rä u wega piå å rä mi å yå wa strawberry harä å renda kå å kinyia na harä a å gå kinyä tie we kwa kahinda gaka ndina vision ya gukorwo a very big exporter in Africa wa strawberry na value addition ndenda guthondeka strawberry purees nä ndå icio rä ici wathie 5 star ici ucavagirwo mathondekaga magekira kairio gekirwo guo gagaconithio gacionithagio keki yeah something getagwo strawberry puree gacavagwo 5 star na chocolate dips uga dip ikiria strawberry igakorwo ta dessert koguo nä urenda gwä value addition there is money in value addition ntondu ta riu nona kwina heho production kana rira kwina urugari ciaingi hai mugwika atia na excess we are looking into value addition turehe haha ha thoko mundu okira akaiguta riu thaa ici namba iria ukaheana ya andu guka kwirorera na guthoma mugunda-ini waku ni nene no kiuria kinene ni atiriri mundu araingira thiini wa urimi atoi thoko thoko i haya strawberry because tuna iteire oni athungu ithui wira itu no kukuria tukitwaraga ona tene andu mamitaga rich man's fruit na ni andu aingi ona maigana ta ithui matari maria strawberry na thoko iho thiko ici ni onotete wagura kiria yogurt thiini na ki ina tumatunda akoni to vanilla to strawberry to mixed fruit o yogurt every brand warora marekira tumatunda that is one market thiko ici wathie uhiki wathie birthday urona ki iguru wa keki strawberry thiko ici andu ni marenda wikara healthy ntondu wa emirimu andu marathondeka smoothie na ki strawberry na ndirakundia kuma muthi wengira supermarket tabothie section ya fruits na vegetables tarwa ni supermarket cigana cistokete strawberries very few 1 in 5 gutire ginya na strawberry niki ni thoko ni arimi andu ingi matioi na akoni ni moi rimwe matira meet the quantity ciake cia gutwara supermarkets consistency nikyo niona ingienda gubundithia andu aingi andu young tanie nigetha rira tugetio ni company X majitie 1 ton ngamenyaga we nawe ni gubundithĩtie the organic way tutware strawberry ndina murimi ng'ania na ng'ania andu hana tuthondeke network atariri kuma mungurwa uregetha thutha ihinda rigana ate wathondeka wagura umuthi ukumikira organic itekaga around 4 to 5 months ni ciakwa ciatekire 5 months to ndiratumira chemical ndiratumira anything no kiria manyua mai ma ng'ombe ni mo ndahuthirire na thumu wa nguku na muhu no wake muhu no ukoragwo na potassium wa kuongerera sweetness twiciana ndonaga cucu agikira marigo muhu hau gitinaini ni mwonaga uguo yakaga yakoragwo ya gusweeten kiria marigo koguo na handu ya kuongerera chemicals itugagirira muhu tondu ina potassium na nikaga atia niongagirira sweetness na muhu ugutukania na kiria okay prepare secret in the preparation of the land do uko sprinkle to lightly ni natharika niki kana mugunda wa kawaida ini dehe ti nathari uguthondeka mugunda urimire
urime double digging ucibe maita merĩ ucibe maita merĩ ucoke utukanie na thumu ucoke wekere thumu wa ngũkũ ucoke uitĩrĩrie maĩ kiria korwo na maĩ tĩri uihuge ucoke rĩu uitĩrĩrie ash the muhu ucoke nyingĩ ukunike na kiratathi kia black rĩu ugucoka uthece igũrũ rĩu ucoke ture marima ucoke rĩu wĩkĩre kĩrĩa na neti igũrũ neti rĩu gwĩkĩra matunda manja gwĩka atĩa so matunda marĩa ambĩrĩria thutha wa mĩeri 5 ũkũmagetha ihinda rĩigana atĩa no seedlings cikwanjia kuma mĩeri 2 ũkũgetha matunda for 3 years for 3 years seedling ĩyo ĩgũkorwo mĩaka 3 hau mĩaka 3 nĩkĩo ndauga the secret is in the prepare kĩrĩa nyamu ĩyo bed ĩyo tondũ wa mi prepare wega umenye ndũkamĩhumbĩria rĩngĩ nginya mĩaka 3 ĩthire atĩrĩrĩ keta flower it flowering ĩyo ti ũrarehe matunda continuously for 3 years yes hatari from 2.5 years rĩu nĩ ũkuona production ĩrathiĩ ĩthiaga thĩ ukamenya tita jemu ndiũ kana ũrakĩmĩte Dubai kana ũkiũra wa jemu iciaraga rita rĩmwe mwaka yes icio nĩ continuous every day rĩu ũcoke wambĩrĩrie kũharĩria hĩndĩ ĩyo wauga atĩ nĩ ciambĩrĩria rĩu kuonania nĩ ciakũra rĩ nĩ ikũhete seedlings ingĩ rĩu nĩ ũgũ-choose strawberry nĩ ũgũ-choose between kũwĩka atĩ no ũkorwo mũrĩmi specifically wa seedling na no ũkorwo mũrĩmi wa matunda tondũ ciothe igĩrĩ citingĩka atĩa citingĩthiĩ at the same time koguo akorwo nĩ wenda gũkorwo mũrĩmi wa matunda wona mbegũ yauma ũgatinia akorwo wenda gũtuĩka mũrĩmi wa matunda peke yake seedling utigane na matunda wona mahũa ũgatinia atĩrĩrĩ no anyita ũrĩa ndauga tũthererie wega haha rĩ nĩ rĩambĩrĩria gũciara no niĩ ndirĩ na bata na matunda na bata na mĩngũrwa ĩyo cuttings nĩ gũtinia ihũa kamũngũrwa kana nĩ itunda rĩrĩ ngũhũthĩra ndũmĩre mbegũ ikahe mĩngũrwa wona ĩno nĩyo strawberry yaku no ahanda kamũngũrwa kau ndwakahanda after 2 months nĩ gakwanjia kuma either kaume mahũa kana stem tũmũngũrwa tũu akorwo ũrenda kũrĩma seedlings tũmũngũrwa we wendagĩria andũ tũmũngũrwa wona ihũa ũgatinia tondũ ndwenda itunda riuma ihũa-inĩ akorwo ũrenda kũrĩma purely matunda wona tũmũngũrwa ũgatinia no wona ihũa nĩ ũgũtinia nginya the 4th month nĩgetha ĩkorwo na afya yakinya the 5th month ĩkorwo na afya mĩeri ĩyo ndũgũkorwo wahũta mũno 5 months nawe no kũrĩa for how long 3 years mĩaka 3 na it is worth the wait na Kĩmĩti o rũcinĩ o mũthenya ũkagĩra ũgathiĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno na ũkarĩria andũ mbegũ njĩthĩ rĩrĩa mũraikarania nao rĩ ĩrĩa maraikara base rĩrĩa marathiĩ maraikara base mũrerana atĩa nĩ ũmarehagĩra ũhoro ta ũyũ atĩ tiga gũikara o hau ũkĩra kũu kwanyu hau hanyu hau ũhande kĩndũ rĩu harĩ mũrĩmi ũcio uma kĩroko ũrĩa mauma na Njoroge wa Gĩthĩnji wĩtagwo Gathogo nĩgetha tũthi gwake rĩ gĩtũmi gĩa tũthi nĩ ũndũ wa jeshi ya nduthi Gathogo nĩ akoragwo aiguĩtwo mũno kũrĩa Girigiri na jeshi ũrĩa maumagĩra magagĩikara base wathi gwa Gathogo wĩra nĩ mũthaka na kũrakũra kila kĩndũ no arĩ othe mamũthiũrũrũkĩire haha rĩ makwao nĩ kũmũ piũ tondũ Girigiri nĩ kwaraga piũ no wathi gwake mũgũnda rĩ nĩ mũthaka mũno ũngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ kwenjenjete na kwĩna karũĩ keho no nĩ gakoragwo ge season no nĩ gathiĩ arĩmo gakoma no rĩa cokire akĩenja rĩu boho anake aya ndathire tũkĩmacokanĩrĩria na amwe nginya arĩa megũkũ Nairobi tũkĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo iFarm tour rĩ nĩ ũkete ũguo rĩu ũyũ arĩ ũhoro wa gũthi gũthoma tũgoka tũkanyitana nawe tũkauga atĩrĩrĩ nĩ twĩngire imbathi tũrĩhe VI tũthiĩ kwa mũgũrĩmi ũyũ tondũ nĩ Kĩmĩti eho rĩ nĩ ndia gũtwĩtĩkĩria tũingĩre tũgatinda kũu tũgĩthoma na twathomire na yuthi kũu tũgĩthoma ona kũrĩa twarĩire kũndũ kũrĩkũ tondũ no twakĩrĩire ng'ondu
no we ni kwirutira nigetha hedofa ciaku hedofa ciaku by the way no ciroka koguo undu umwe uria wiho na wa bata ni githomo ati yuthi no itikire atiriri mundu no arute no atwarithie nduthi iyo no aige magana meri aige nyengirie we mwe athi kwa murimi athi athome toguru ha turataririo tukerwa atiriri uyu ambiriria na ciringi 10,000 tha ici no na mbeca iria arathondeka mweri ona ungiturwa tigukithura andu nduthi ona ungigitura utwarite nduthi iyo kwa kahinda kau gothe ni withondeka mbeca icio na no ni wira uri rokaga waitiriria strawberry ciaku mairi ugacoka haria nduthi-ini ugatwarithia ugacoka githaa kingi ugathi ugacirora ugathi ugakorwo gikate ko ni turathingiraga youth nda tukenfaisaga youth rekei tuingire thiini wa urimi na metikire gukorwo magithima githomo gitumi kia nie haice ndege thii gikundu gugwitwo Israel ri inathie kiri kwambata kiri Mount Sinai ndathi guthi kuna na Jesu abatithe Kenya be kibuti ngamenye ng'ombe ciako ngabe ngamenye atiriri ng'ombe ciako icio ciganagwo niki nona nigetha thie kiuka guku ri ona ni ngorwo ndina ugi uriku wa kundu kuria ngorwo ati ngihota kwaria ni ndiaria ndina authority ya kumenya atiriri arimi aria mathiete na mbere tigania na bururi witu Kenya ri gutuika mundu taumagira ri auga no nyina wako bas tukendu tukiumire nigetha tukimenya no ndamenya uhoro wa strawberry no ni mundu mwithina no arari nuracemania na mbeu njithi muno itonyereire uhoro wa urimi tondu ndirikanaga njenga urimi wa gitunguru kia ngwaci ngamaka muno era mundu ungi nake wanyandikira urimi wa ciembu orire mwaki ayo nginake wajira urimi wale wa kwiru oririkana hari ungi wari urimi wa papino melon pepino melon it is a wonder fruit hari ngina leo ngiri hori na thorn melon no akora mbeu njithi turanaikiria iri thiini wa urimi na irauruta ti urimi tu tondu ni undu ungi magite gwika no mauruta ta biashara ni kuri mbeu njithi na ni mari aingi tari uguo agweta horo wa miungurwa hari mbeu njithi manyitanite bypass wira wao ni gukuria miungurwa tu ya strawberry ati wira ungi marutaga ni gukuria miungurwa na ori matirathie ati moke makwenderie o mamba guthi kuhanda makanitha-ini na cukuru-ini nigetha andu mamenye bata wa ndare tondu ungithi makanitha-ini kwanja gicagire ndare cio ikaine cia ihi kio ngoda kuga ati ndare twirago ni cia ihi ndungithoka gutwenda mundurume muthuri mugima tani angekorwo ena ndare ena thani ya ndare ndata kuru ndacoka kuria ndare ine kirari wangiria ni ati kwanja ucoke witio 250 ga panet ri maitwe gukuria atia yo ndikabangi gure wotha melon na ni igano uhibite niguo nguragia ndare ndaririkana twaria turi ihe na tinona ni biashara riu no tuliurania atiriri niri andu gugukorwo murimi akorwo ti mundu mwe turia njeka tuiguaga ati uhoro wigie kwiru no ambiria kana uhoro wigie mbuku andu makambiriria maheni niri turimenya ati uyu ni murimi maheni nijo ni ukorwo gitumenyia maundu macio no tucoka nyingi turanie kiria giatumire wicirie guthie organic ukieherera maundu manarua mate ni guitiriria ndawa na strawberry ciaku cikure narua no drona ciuria cigioka haha kuri andu maroria strawberry cingikura ku climate ikoragwo ihana atia macio ni mutuguko tukirania kaida gatari kunene ntabarira ya kimuri ni tukira tabarira no ikoragwo yaku thie na mbere na guturia ciuria 22488 22488 ni namba itu ya SMS ugira kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya Facebook yakwa ni Mike Njenga na Derito Waihura kimuri gikoragwo gikianyu turehaga andu aya turehete studio niguo we ukorwo ukimoria ciuria tuikirie tucoke kaida gatari kunene